Yes Kamau. Kwega rucine. Kwenda mundu atwire kugerera haria hothe yari twire acurithia hau hao njaro na stage ihana atia. Turi tuika tutinona kwina andu tiganu toria tukoraga hindi ria kwina thina no ndaigua andu makiandika uguo hapa na pale makaiga kwao kuhana twandikire kuri ori kuhana atia nigetha twote kumenya mwiroreri witu kuhana atia nigetha mundu akihariria guka Nairobi ri kana haria rathie ri eguthie kuhana atia na baita SMS ni 2248 na ugithi haria YouTube channel itu ya Inoro TV ri twandikire ori orona haria ori hahana. Gatheti ya Daily Nation tukiambiriria kumuramura mwiroreri iratwira athiriti ya kiuteti a President William Ruto no marathi na mbere kuhurira marefe kugathiriria na kuona ta marauga wega ati ni makaiya githurano kia mwaka wa 2027 ona gutuka IBC ni twete muhoko munene muno ati yo ina wiyathi na ndire monerenderera na gutire kura itagatarwo atakete tigwe miario ya litio ni atongoria aria maratikania makuhiriria president ta mundu gwitwo William Kamuketo ni mubunge wa Tiati koragwo kure mwena wa Baringo County akigatiriri tiwo murethaakithia you know you're joking you joke you know I come from the county of 24 years ugo nikuga atia ati nyumeta county ria yathire bururi wa Kenya ihinda ria miaka 24 kogo mutiga itheru. Baringo County knows how to manufacture a president to survive for 24 years. County ya Baringo niyo kunyitirira mutongoria agathana ihinda ria miaka 24. If they joke we can tell you to extend past the 2 terms. Magethaka magire itheru menario no twire president ona guthie makiria matamu igire nilio ihinda ria miaka 10. Hena mubunge retwo Oscar Sudi oni mubunge wa kundu gwitwo Kapseret ikoragwo Uasin Gishu arauga atiriri Oscar Sudi ati ndari aigua president wa theta bururi wa Kenya ihinda ria miaka 5 uno ukore wa mbere. Those shouting Ruto must go, Ruto is not going anywhere. Acio maraiga Ruto must go mwambe mumenye wega Ruto ndari kundu arathi. Even if his votes will not be enough, ona tungitara kura ciake ciage kuigana we will add the vote. Ni tugacaria kure tugacaria cia kuongerera cigane. Toma Uasin Gishu county kwa Oscar Sudi tuthie nginya county ya Wajia tugukora woman rep wa witagwo Fatuma Abdi Jehol arauga atiriri hakinya ni giti gia president ire ithio turauga tutamu ithio twene matina meri twetereire kura na wona twikia kura cingiaga kuigana ri ni tukamuiyira tukaiya cingehe cigane neyo tithiri ni tukaiya kura gutigira ati Ruto ciake ni cia yura irefe na ni anirirwo niwe wacinda githurano gia kuiya niguo umanire pu county ya Wajia Fatuma Abdi Jehol aroiga. Hena muthuri ungi gwitwo deputy governor wa kundu gwitwo Kakamega etagwo Ayub Savula. It is us ni ithuĩ thirikari paying IBC and the commissioners. Ithuĩ tutathika ni tuturihaga IBC na maruta wira IBC. Ruto is the owner of the budget that supports IBC. Na president ni ukoragwo na budget ire iromagwo bia ikariha IBC. Jokere. Ruto is the owner of the budget that supports IBC. Ai manu maheni. Owner no na gikuyu. Ona ni mwene hau. Ate budget ni ya Ruto Savula. We Savula ndugatuheni ona ukiaragio urenda kwari antugetikira miario yaku ri una Ruto tiwe mwene budget tiwe mwene pesa cia bururi. Ona huthirite urimu wothe. Ona rigongo ndakuga. Urimu wothe. Na nyuite thufu wa ng'ondu. Ona urite wabite kuria mirio. Ana ngaria mutura wa nyama cia ng'ondu tondu ni ng'ondu iri urimu. Ndigweciria president ni mwene budget. Tiwe mwene pesa cia bururi. Tiwe mwene. Arugamirire kwa ihinda. Ni agucokaga kiugo kingira karia andu rucini no wega tugithometa ni ngatheti. Na ni riu ni werera mwirori tathikiriria haho rererwo ni mundu gwitwo Ayub Savula deputy governor wa Kakamega. You are mad. No kuri we muguruki. Na we ti na ukorirwo we muguruki. You are mad if you think he can lose the election. We muguruki ekole sire Ruto ni akahotwo. Angikorwo ikaragwo uguo kona ati Ruto akihotwo ri wiki. We muguruki na tithi miario itu yo ni miario ya mubunge ni amutho etagwo Ayub Savula. In fact magucirie tuone kana no mate kwena miario tutikerwo ni itu nigetha twene mahota kugucia na tutaguthoma makona. Mundu ngigia na nganja ri gatheti no ni endagio guko street ini. Mundu no athia rore kana uguo turauga neguo. Otherwise atwita aguruki. Eiga ithu turi aguruki ithu turi ciria Ruto no ahotwo ri turi aguruki. Haya tutire na meciria mega. Hena mubunge ungi uretwo tubati gukorwo mathare tuega taka kiria ta yani turi niona muguruki
tondu mugikwa mwita muguruki ona tutigo translate reke muthomere na githungu ria ugite tutago translate teraiga ati it is as the government paying IEBC and the commissioners. Ruto is the owner of the budget that supports IEBC. You are mad if you think he can lose the election. Savura twekire thirikari. That's what I'm wondering. Haya, mubunge wa Hamisi etagwo Charles Gemose uyu nake ne gukumakia muno Njoroge arauga I want you as UDA delegates ndenda nyumwe ta ajumbe akiama kia UDA that when you go to the polling stations in 2027 make sure you do some fixing for Ruto. Mwathie goikia kura kana mwathie hare kura ira ikirio kebthurani kinene giukite mugeka kaundu gako hana ta mungithoga. I have been in parliament for 3 terms and I know how to do these things. Tani ngoretwo bunge miaka maita matena matatu ri ritera kora gatatu ko bunge ni njure maundu mekagwo. Koguo ndathuragwo uyu. Itiko ndamaka. No na riu ne heranira miatu. Oguo mubunge uyu Charles Gemose tigothurwa thuragwo ni fixing yekaga. Tegwe, I have been in parliament for 3 terms and I know how to do these things. Which things? Fixing the votes. Koguo ne humukania ne atwira tigothurwa thuragwo ni kuiya iyaga. Koguo githura no ndora tu na gitiri tigothurwo ni kuiyo. Ni kuiyo uyu ahithuri uhoro. I have been in the parliament for 3 terms and I know how to do these things. Which things? Make sure Tagwera mwathi githurano amakiria delegates andara metagwo ajumbe delegates do some fixing for Ruto. No, IEBC irauga atiriri. IEBC to niraria. IEBC commission omwe arauga is an independent commission and it is not under the direction of any political divide. IEBC ndiathagwo ni ngania kana kiama ngania gioteti. IEBC na wiathi na IEBC yokire na gatiba njeru na ciokire hamwe na Supreme igotira Supreme nigetha ungeigwa ati ndunaiganira na githurano uthigotini. IEBC miario yao gatumita uria maragira maigira atiriri IEBC is an independent commission and it is not under direction of any political divide. Ati gutiri mwena uramatha uria mageka githurano magacoka makaiga atiriri IEBC systems and operations guarantee every vote counts and protect the will of the voters. Ogethie page 7 tondu ni hondeto ici gutenderio makiria ri ni gukora mwaria wa ndeto cia thirikari etagwo Isaac Mwaura ni mumwe Isaac Mwaura page 7 aroiga gutire na mubango wa gukaya kana gugathoga githurano gia 2027 niguo mwaria wa thirikari Isaac Mwaura aroiga Mwaura agathi na mbere na kuga atiriri a Kenya ni magathura President Ruto ringi tondu wa maendeleo maria amareheire. President William Ruto ni arutite wira munene muno wa gucenjia bururi uyu ona gukira ma president maria mangi mothe twana korwo namo na ni undu ucio Mwaura akoiga atiriri ngoro-ini yake ri na meciria-ini make ri ena ma ati a Kenya ni magacokia William Ruto ni tondu wa track record. Koguo andu aria marauga ati githurano ni gikaiyo kana kwina mubango ukaiya githurano icio ni mehemehe. Mwaura arauga Ruto gathuro tondu wa ugaruruku ria arehete bururi-ini. Ruto njira atiriri ona Ruto agathire ngia hote jeniriri andu ni magetikia gukorwo aruna ake ni maraigire ni kiiyagwo. Nie ndeciragia ni minyonyo no riu ri agati minyonyo agaha hena kaundu IEBC yumira muno itwire githurano giako gikia no ni ndirona riri mubunge wa Embakasi Central ogwitwo Benjamin Gathiro aka Major komena mubunge wa Gatangedwa Ndimure marauga atiriri giki gitikaiyeka. They will make it impossible for UDA to rig the elections, whatever means. Geke matikaiya gikone kiiyagwo na muriu kwa jaruga sure bet ijoroga konu betaga uigirire sure bet Ruto is a one term president. Ucio ni mundu gwitwo nginya muri wa Gatanga muriu arakwira ino ni sure bet akonu betagi uigirire one term. No kaiga arathi tamu emuoyo. But araiga atiriri the sure bet of making Ruto a one term president is to remain united at all cost and win with a wide margin. Yeah. Nigetha riri ati kura iria mugethanio maginyitana magacinda nacio ri gutingeiyika cigakorwo cie nyinge o ati gitingeiyika ni tucoke haria karatathi namba 3 page 3 ni hode page 3 twambe tukione Arsenal magikena mafans Arsenal guku bururi-ini megukena muno ni marari na iruga kuria na Ikuru aginura mona barabara-ini guku Nairobi o magikungwira ni maikara miaka 22 kuma riria Arsenal yahota ligi kana gikombe kia ngerenwa ya ligi ya Ngeretha na ira mara paintire bururi wa Nairobi kana muci wa Nairobi red na town ile ingine na itigarite mashabiki ma Arsenal makenete muno Kimathi Street gutiragerekaga OTC ni kuga
Yetagwo atia OTC ni haria aya onyango twende show no ni rito ria kwikoti no hetagwo OTC by the tatwire andu aria older millennials na andu me generation X OTC mwambitaga OTC niki Moi Avenue Jogoo Road Mombasa Road na Uhuru Highway ko guothe kurayurite andu mashabika Arsenal aria magari no honi mavuvuzela firingi nyimbo guthungutha urari horo munene muno muthenya wa ira Arsenal gikongora hau kiandagithe ndwake na kirafu kimwe gikuria na Ikuru ni kirarugeire ma fans kireto Wave XO Wave XO na nareke juge atiriri andu ni marakenete muno mashabiki ma Arsenal magerire njira yothe ire mangiragerire na kugia na mirurungano na kurura guku Nairobi na mitere tiganite makienda kuonania gukena kwao na timu ya Arsenal kuhota ligi ino ya Ngeretha tugakimera congratulations enjoy ihinda ryanyu no ru kindu kire kige kumakia kama uri no na Arsenal ni rahotire gikombe kia ligi ya Ngeretha ira na kurashu kungwirwo uguo Gor Mahia rahotire gikombe kia ligi ya bururi wa Kenya ona agutira no kongori wa muthemba ucio hau kianda turerwo ciana ithomete muno ikahituka igaikagia grade ya A ndugamu angio ni mekwaga guthi guthoma kothi ya udagitari iria marendaga tondu mieke iria ihori ni mieke 1,000 na hena ciana 5,000 irenda guthomera dagitari no anyita mundu uria urugamirire ruhonge ruria ruyaga Ruto University Dr. Agnes Maswahome no uruga uguo tondu kurona ni je muire tu jo urendaga gwika medicine and surgery na ni raitukite na njira ndana tuika successful marorete mieke yothe thini wa university cia muingi na university cia andu kiumbe makona mieke iria iho ya guthomithia ndagitari ni mieke 1,000 tu na no igwo tuona ciana 5,000 irenda guthoma na tiko uguo ni ndona kaundu kangi we had parent asking why their children missed the medicine despite getting grade A plain no tika A minus A plain but remember grade A also has different points ranges there is a grade A of 81 and a grade A of 84 and others. I can tell you that the student who got medicine had straight A's in all subjects. Dr. Home. Kogo, aria maraingirire gwika urigitari ni aria marari na grade A ya 84. Okay. 84 guthi na iguru. Aya, tuthie karatathi namba 4. Hena ndeto maita meri. Niguo. Thirikari ni irenda mbeca cia gwika atia? Irenda riri enda kugia na kindu kireto irenda kugia na nyamu ya ku monitor social media tondu social media ina kuringana na ministry kana kuringana na PS wa maundu megi horo wakinyaniria witagwo Stephen Isaboke araiga the country has witnessed increased use of social media to spread disinformation, misinformation and malinformation. Tisho ne dole ujaro. Mani maundu maritu muno technology nditu muno cia akara disinformation ne kuga ati. Nitakuheana uhoro tari wa ma. Misinformation nitariri kama utarona nigiuga atiriri no jigi kaundu mitandao-ini. Dena itare na intention. Ikode na intention ri iyo ni disinformation. No misinformation ni kuheana undu itare na intention. No malinformation ni ojuru muna ni dangerous. Ni ria kama utari gimenya wina kaundu waneka na ugwe ra ko ha community gwe ko kimini. Ugwe ndogecia misinformation na disinformation na misinformation na malinformation ni mina gwe yandikitwo. Ni mundu taru kama ugamenya kama uni areka kaundu koru. Na ni arenda kurugama giti gia president garega gakaiga hindira githurano gia kuhiriria ri kana hindira ke relevant gakarekererio ni to mal information riu thirikari ni rakenda mbeca ni gethe kigure mutambo ucio wa gucuthiriria ni atia mureka ni atia toire kumuraria kuria kwa social media mwana wa Raila Odinga ogwitwo Raila Odinga Junior ri ni arenda kurugama giti kia ubunge na ni arahithuririe muthenya ira akiaria ta ekurugama kuria Embakasi South kure ihinda riri mubunga wao etagwo Julius Mawathe wa kiama kia Wiper Raila Odinga Junior ri ari guthie kanitha guthoma mwena ucio na handu akarugame kuria baba watu iri arugamaga gugwitwo Kibura kana tene twakwe ni Lang'ata kana ni tene ari the Lang'ata tene etagwo Lang'ata ndiakigairio gyo Lang'ata na Kibura handu akarugame ku ri ni kuroneka ta ekwenda kia Embakasi South na ni thutha wa gutindikwo muno ni speaker wa county ya Nairobi Kennedy Ngondi kumura eciria muno uhoro wa giti uhoro wa kugia na giti kia utongoria thiini wa bururi uyu
nĩ ararutire mukana wa ikundi cigere cia ODM, Leader Ground na Leader Mwananchi, akiuga nĩ igũtũma kĩama kĩa ODM kĩage hinya ũrĩa gĩkoretwo naguo mĩaka yothe ĩrĩa Raila arĩ muoyo. Na nĩ arakĩũririe William Ruto akĩrore ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre na ngarama ya maguta ma ngari, akiuga Akenya aingĩ nĩ marathĩnĩka kĩmũhuko. Koguo andũ a Embakasi South mwaya kuona Raila Junior okĩte kwanyu kũhoya gĩtĩ. Haya. Kĩa bunge. Ndĩthiĩ page 5. Page 5 nĩ abunge marauga atĩrĩrĩ. Budget ĩno tũreigĩrĩra nĩ ataũkwa mũrigo mũnene gũtũkĩra. Especially nĩ tũrokania ĩroka thutha wa crisis kana gĩthagathago kĩrehetwo. Nĩ horo wa maguta na maguta kuongerera na bara kũrĩa mwena wa Arabu. Makaiga atĩrĩrĩ. Thirikari ino budget murenda kuiga page 5 ino budget murenda kuigira ya 4.82 trillion yahota gutuma tuongerereke ni mathire na bururi urike murigo-ini murito muno kwa hinda riri Njoroge ri bururi wa Kenya wina thire wa ciringi trilioni 13 thire wa ciringi 13 ciete 13 trillion na ciongererekete muno nginya nundu wa ukomba guku loko domestic ne da thirikari ekete kogo moigwa thire ri tikuga ati mathire ma mothe ne nja ingeona ikombete oguku na hari mbeca iria thirikari iroya yoya igana ciringi irathi kuriha thire na ngũcianga kwĩ andũ wĩra wao nĩcio wakombagira thirikari mbeca ni kogo mbeca ici ciothe ti atĩ nĩ Rũraya atĩ China Japan America ona nĩ gũkũ Kenya igagukora Njoroge gakura Njoroge 3 milioni 500 tugucokeria tuoya yani tokomba ithe gĩkĩko gĩgĩthũkũmo kĩ andũ me handũ wĩra wao nĩ gũkombagira thirikari mbia ona bengi akĩrĩgwo ciĩkaga wĩra wao nĩ ũcio cikĩoya ya cia thirikari tikora thirikari nayo rĩ tama ĩyo no ndĩ thirikari ĩgĩa tama nĩ gũtindĩkwo nĩ raia tondũ mũtirenda gwĩkĩrwo maũndũ nderagwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa ĩgoka ĩngĩ no nyende kũgĩa na ministry ya mathire ya kurora mathire yakora te he mundu atroria specifically na ti minister wa treasury kana ke ti ministry wa kigina ti ministry ya kigina korona a specific person at your job in the ministry ni ama ito ya debts and pending bills yes one arorage hau by the way debts and pending bills ni ndandika thirikari ĩrĩa goka tukamira kana to ino niguo tenenge ni he thirikari ĩngĩroka kana ĩno we akarora magagĩtua itua no na mweri wa 8 ri Akenya ni magetwira mundu ũrĩa marenda guthura na mundu ũrĩa marona ũngĩhota gwĩka ũrĩa marenda gwĩkĩrwo because also gĩthurano gĩkĩheaga andũ kanya karĩrĩ gagũcaria mundu ũrĩa rĩrĩ murona niwe wagĩrĩire itareke njũrie kĩũria ndĩreyũririe ngĩthiĩ na nyukie na ngĩcoka William Ruto ri etwe president nĩ maũndũ marĩkũ amwĩrĩire especially goko gwitũ no nyende mũndirikanie amwĩrĩire atĩ na kĩ hĩndĩ ĩrĩa okaga rĩ nĩ maũndũ marĩkũ amwĩrĩire mũna video icio ciakĩrĩra mũndũ ndĩrenda kwanjia kũrora maũndũ marĩa Ruto erĩire Agĩkũyũ erĩire Central tũthi page 16 maũndũ marĩa amwĩrĩire rĩ tandirikanagie nĩ marĩkũ okay mũikara ngoka njikĩria kaũndũ kandirikanie na atwĩrĩire ũgwitũ itũra ritũ nĩ okire na agĩtwĩrĩra ũũ no nĩ gĩtĩ atĩrĩrĩ na no ndirikane Kamau nĩ gĩtĩ atĩrĩrĩ nĩ agwĩkĩra andũ mbeca mĩhuko andũ nĩ mekũgĩa na kĩ na mbia mũhuko ciathire kũ twĩ nacio rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria tareke tuone mbica page 16 nĩ hodi ya governor wa Naikuru Susan Kihika ena kĩrĩndĩ kĩnene gũkũ nĩ Bahati Naikuru kũrĩa mararĩ na mũbango wa empowerment nĩ takĩna tũngiuga nĩ gwĩkĩra mũndũ hinya nĩ kũhũra andũ njeki maũndũ-inĩ mao kana mawĩra-inĩ mao na kĩrĩndĩ kĩrarĩ kĩnene we aya ti andũ a kũhũthia governor Susan Kihika nĩwe aramarĩria na akĩaria nĩ arahũrire andũ a mũng'ethanĩro mũno akoiga nĩ marahũthĩra kanya gaka ga kĩagago kĩa maguta gũcocera andũ fuel crisis no na kĩagago gĩkĩ gĩkuo na nĩ tũrakĩona maguta nĩ thĩna makĩrĩ naguo na kũrĩa moimaga andũ a mũng'ethanĩro Governor Kihika aroiga marahũthĩra ũndũ ũcio gũtũcocera incite kũrehe wagagu gũkũ bũrũri-inĩ koguo andũ a mũng'ethanĩro tigai kũhũthĩra
wagague ko thiini wa thi guka gucocera muingi ni ciugo iraririo ni governor wa Naikuru Susan Kihika akiariria andu ake kuria Bahati turi hau haka bicari heka ngirenda tuone page 21 wone uria andu magiginyanaga Njoroge magetha riri ciringi page 21 aya ni arume mendagia matunda goko ni thoko ya Kangemi thaici itunda riria rikuo muno ni meloni no mekete kindu gitagwo diversification ni kucaria matunda mithemba yothe ati nigetha biashara no ahote gutura haha endagia matunda ri ndungendi itunda muthemba umwe ni matunda ni kimera riu ni ukamenya atiriri ni hindi ya maembe ni hindi ya kina ugatukania ugakona matunda throughout ena kanyamu kegai no gathondeketwe wega na hakana guthera riu methaga matunda kana mathia kugura matunda ma mithemba yothe kundu kuingi nigetha tondu rera ni ricenjagia kana thoko igacenjia thoko igicenjia ri ugakona uramenya ni itunda riri kuria uka thoko by the way tondu itunda ri thoko ni riega meloni kuraga ku die ndona meloni Nyandarua nginya na uko ikamba-ini ni kuraga na kuria na ni kuraga kundu kuingi na kwenda no muno gicwa-ini na kuria Malindi kuri kura meloni iria njega kiria apple gutie kuritage kura ndo ono ngithi haria njira ya govitiri ukora kandaita wa mbugu na kuga kihanda apple nyingi muno na mababai ni maikamba-ini na thika na kutheini kuri kwina riua maembe otho na mwena wa Kirinyaga ri na mwena wa Kirinyaga ni kuri mababai maingi na Murang'a ni wega uguo riu uyu atindaga hau agakiendia matunda akahota kurera ciana ciake akahota guikara muturire guku bururi-ini tondu maica ni kugiginyana na njamba icio ci hau Kangemi thoko ni ndihitukira ho ndikiria meloni yukaga wega muno kwanja kwina riua we ta thoka page 20 murimu wa Ebola ngani gutugia no ndukinyete Kenya andu ni mekwenda merorere tondu kwina riri kwina ka strain kana ga virus ka murimu wa Ebola getagwo karetwo Badibugyo koriko koru koragite andu 177 na aria marwarite mararigitwo ni andu 750 nona mundu arathikwo toria ni mukingo woka andu mathikagwo ona kire ona corona hindi ya corona covid ndi andu matirathikagwo we kai na gutire vaccine kana drugs ikoragwo ingihota guthondeka kamurimu ka strain ka Ebola na karauma kwingima na kuratuka ni mithemba iri hena Ebola Zaire na Ebola Sudan Ebola Zaire Ebola Sudan tondu rimwe nyona bururi witu tukirekereria andu maingire uria mekwenda ri tukwenda tujie kwirora umenya marori ma mathia nginya Kongo na marori ma transport mathia nginya Kongo Kenya kiria twikite ri twinyakiega ni twerirwo ni nyoka fi wa Easter ni twekire ati twahinguria mirango itu o mundu wothe nda kuingira ingiraga uria kuingira ni twaregire kuringa nguo riu kuingiragwo ni mundu wowo which is very wrong very ino ndironire na ndire na urugiuga ndionire China ni hawkers imagine how na ndire na uru nao no ni ndakoria makiendia estate China ni indo cia riko mathaburia makuage toratu naga wala ro makuete misifi na kireruo na ni no ndakuete uguo we na gakari nona ena gakari na advantage tondu kwanga ni masupportagwo witu ni okaga kuete kiria nginya kaigura mundu ucio tha acikuete uguo mari riu uyu ri mucaina we na ngari riu ni umagathi maguru ngari roka kahora akiugaga ni arendia indo icio iria ciagirwo koikerio ni andu aitu watho kama ni witike ni uge mucaina ndangendia kindu guku ki mucaina atwenderia wholesale mucaina akinyia Kenya ri ne ikare na murigo guku gwitagwo ta guku kuigagwo indo cioka Mombasa na guku na haho riri warehouses warehouse ni ikare na indo ciake warehouse tugire kuu na bado na ni atuthondekere kuria tugire ni tukugira China China ndakaumeja wa warehouse ni tukugira warehouse twetu riu mokite ginya hanyuja tadi pejire na imagine ukiuma nyumba ugura kora mucaina anyitete ikombe cia kauru agikwenderia nginya ukamboka riwe yo ni mundu kaniki tondu nginya ndumenyerete andu acio matura-ini we ungithie China na kugwa nzu na kuthiini we ika mundu muiru ri indu kuingatithio ona warekwo
kwa ndugire ko ona ndugire maro uge mendaga ukatuo kugura uibuke ni imagine wiguite gwaku njoroge gukiguthaguthwo guo murango kokokoko ukihingura ni mucaina rugamite una rugio ate ni hao nyi hao ona uge kimako mucaina rugamite hakuja ati ni kiri arakwenderia ni mareke wira ucio rutwo ni a Kenya o ni matwenderie haya thie page that ni mokire muno riu ugukora ucaina uyu uthoni uri makora ruracio thie page 38 Ni muthuri gwenda umenye witao Benson Ngari Kamau he muthako ona gwotari wa ithako itheri no ni muthako mwega muno na no he mundu ngumo nene muno page 38 nona muthuri ucio wa ndati nona muthuri reto etagwo riri wetwa Benson Ngari na koratikana wa ku Nairobi na koratikana ahetwo gitio muno guku bururi-ini wa Kenya nginya ni muranke gukira mundu ra twitagwo Munyua na Waciuri no arikana Waciuri hende aracidire tournament nene kuria UK koratikate ko kwi muthaki uikaine ni witagwo Ngari na njirie guthaka mutito-ini Garissa 2012 okay neno kurwa miaka 45 na ni ahotanite wego gacigana ona na thukumite na ndati haya tugethi page 39 page ire ngiri World Cup ni one tojia kwirora World Cup Iran ireherie Iran ona guthakira bitika cia kuria America ri ni rarutire base yao ya training kuria America ramitwara kundu gwitwo Mexico ni kwegwikira matigutureine ra America ni marega Iran me group iretwo G group G mena unao mufira wa mbere magathakira Los Angeles na magathaka na New Zealand haya wakeri mathaka na Belgium mweri 21 wa gatatu magathaka mweri 26 June magathaka na Egypt Misri na Iran makona na udhuo wothe wakiuteti magathakira Seattle acha Egypt na Iran etiarafu acio matiro ndumoranagia in fact Egypt ne teithagia muno go stabilize na goko kwa arafu ne hothekaga muno ta mediator Egypt na Pakistan haya the back page alafu Egypt akona iguanaga na America na neraiguana na acio koguo ikota darasha ya wiguana gatagati ka mabũrũri macio thie page iriko page ya mwisho back page timu ya Gor Mahia nirahotire ligi ya Ngeretha ligi ya guku bũrũri-ini na nĩ thutha wa rĩrĩ na nĩ thutha wa timu ya AFC Leopards kuhotwo ngucanĩra maratigetie nĩguo tondũ rĩu rĩ AFC yahotwo bao 2-1 nĩ APS Bomet ngoronirie atĩrĩ Gor Mahia ona ngĩhotwo mũbira ũcio ũngĩtigarĩte rĩ Jori mũbira wa Kenya rĩ ĩkokoragwo wa Gor Mahia na AFC Tony ndiguaga timu ingĩ kĩgwetwo gũkũ mũbira ũyũ hau hena Bandari magĩthaka na Tusker niki tariu ngigwa Bandari tariu tocio wa Bandari na Tusker ri ndwikagirirwo ndukuago no ritu ta Gor Mahia na AFC niona ndwe nie ndiciragia mubira wa Kenya na AFC na Gor Mahia tu na nduhitetie gwiciria ni we media he kindu gitagwo priming ne kuga atiriri niki mwekirira niki gikagirirwo ritu tariu timu ya Gor Mahia na AFC tukiaria mari nicio timu iria ciri urumiriri munene muno guku bururi-ini wa Kenya na urumiriri wao ni munene o ati ici ngi ni kunikagwo ona ikeraga na stekwenda alafu ri timu nyingi cia Kenya ri kama uri tano na Bandari ni corporate team etiguo Tusker is a corporate team KCB is a corporate team APS Bomet acio ni borithi you see so final cio very turaga yeri ti final ni ligi ri utaru ona no munya kamara korirwo marieri ni marakuhagiriria no ngihota ligi rita riri taru nikigetuma mubira Gor Mahia kuhota ligi wekirwo back page na Arsenal Ngeretha kilomita ngiri hakuhi cigana ona ekirwo first page mwakoro na isirwo no haya irari mashabiki maria marari kwirora mibira no ya Kenya na maria marari barabara gukungwira Arsenal igetha ikihota ligi ya Ngeretha kilomita ngiri na magiri na ku rugongori what does that tell you tutiyuketie maundu maitu tutikuete maundu maitu no rito ta mene twimene muno gukira maitu mene ri tukugwagira muno tuthia muno mene maundu mene no maitu maria matukonie tutitindanagirira namo no ciene tuciwe muno is it something we need to think about is it a high time we also think about ourselves yes muno kare ate amekete guku gutangiko ndui taru tutura tukugwagira muthungu nginya ri taru Premier League ri Premier League ni ta Premier League itu kuri ori Arsenal Manchester Tottenham ciothe ri ni timu cia kwao ithuĩ cia gwitũ twĩkaga atĩa nacio by the way ngura ya AFC kana ya Gor Mahia
nere ko njaga ungenda nyingire timu ire ko AFC kana Gor Mahia ndio ingire Gor Mahia na ngugira day wothe Gor Mahia kana AFC itago Kogalo AFC itago Ingwe no menya Murang'a kuri team itago Murang'a Seal they can qualify Thika United so you can still go local if you want no ngenda guthie ru regional no guthie Gor Mahia kana AFC tondu riri reke ndere gaitu reke nguria gaitu kene gatie ndeithia tagaka gaitu niguo Kitaba tukirie tugicokereria ri tugukorwo tukirora ngatheti ya The Standard ire yatwira atiriri mwiroreri mundu rararugamire ugitiri wa president etagwo Mayo na ikitio nja thutha wa mundu rume omwe gutengera na kuoneka agikuhiriria president na njira etagirire undu cio makitie andu tufiakwa tufiakwa Direct from Bagna Pesa Link. Below 1K, free. Kibandas kichai na chapo, so moja free. Dawako pharmacy, so tattoo free. Kinyazi French feed, punch free. Ukivuka tao, salos askari, 30K, 20 bob. School fees, 50K, 20 bob. Hardware, 200K, 20 bob. Gari kwa ya, 700K, bado 20 bob. Tuma direct, bila story more. Free up to 1K, 20 bob. Below a million, tuma direct from Bagna Pesa Link. Regio negoka mucemanio turuhe mbeca citu na turihe mathiri ni project ire ku murona tungithi na mbere nayo ona no tugure rori ya muthanga profire tutingiaka shopping mall atumia regio ndamuiga muno riu no kuria kwani mao ni mutuuriku mutuo niguo mworo matukaine thiko ici twenda njeru agoteka bagara de kare ai ore kama wara horerai muhe ndagika igire kurisanga kabagara tuangi bana sabasi we tutego mwana chakwa Raha Premium Kabagara ni ithuĩ twĩkuo. Ũrĩmi wa avocado nĩ mwega no mũndũ mũrĩmi mũnini tanie ndangĩhota kwendia we mwene. Hihi we niki gakuguciririo kiuga atiriri nie ngũrĩma na njĩra ya kĩmerera? Njĩra ya kĩmerera nĩ njega tondũ ĩna maica manene. Thumu ta ũyũ nĩ ũgũthiĩ to mwaka ũmwe ona no ũthiĩ kinya mĩaka 3 wega waguo ũtarĩ ũrathira. Ũyũ ũngĩ synthetic ũkoragwo oro wa hĩndĩ o kĩmera kĩu. Mundu ukunegena ati ni twararia muno uhoro ucio wa uhotani wa Arsenal. Ni twararia twararia ndeto cio uhotani ucio wa Arsenal. Tutingeraria tondu riri Arsenal won the Premier League after 22 years na ni tukugete uguo na wekirirwo ngatheti-ini no tucoka tuiga atiriri ni twagire kwiyuria atiriri what do we need to do, what has Arsenal and the Premier League done such that ati ginya kana ke mushi ka miaka 3 ni ko Arsenal kana Manchester United kana ni ko Chelsea ni ko Man City no gati muthaki wa Kenya atana kagerio captain wa Harambee Stars national team kagerio muthaki wa timu ire njega fiu Kenya ni Gor Mahia na AFC ri gatioi then something is wrong. Tuthi gatheti-ini Njoroge ndikaria kiugo kiuru gwiraga twaheirwo uhuru ri uhuru re twaheirwo uhuru wa federa no uhuru wa wiyathi the independence twathago ni mundu ari oku kuraihu muno ari oku wao. Haya nituthi gatheti-ini ya Standard tugocage athungu. President let's scrutinize your word. Turagoca muthungu ari oki ko wao ta tutari mutongoria wa bururi ri arari kuria gicwa-ini Ganza kundu kuretwo Ganza ni Kilifi akiariria andu ri na jeshi ni muonete video icio mundu arauma na kuu mwanake aguthukiire president aramunyita kiande second igiriti na thira security rakire hau na undu ucio ti wa tiria mbere ni wa gucokerwo twanona kiundu ngiikia president wa bururi hatikaine guku Nairobi aikirio cuba ya mai kuria Mombasa aikeirio ki ni kiratu
kiratwikirio miguri yani anakorwo hanagirio ndu itari njega cio gitiri wa president Nairobi, Mombasa, Migori na Wajir. Gotini hanini ungirora bicere haria ngathiti-ini tarora mandikite headline ya online na neno nitiganite nona iria mandikite sleeping on the job ira turathoma ni Maio Ext barite haya githina mbere ogwo tugwika atia tuguthoma ogwo ikoragwo eno ni undu umwe no tutakiria no headline ni undu umwe kiria headline yo macenjetie headline yo cenjetie riu he mundu uri okiroraga security ya muthamaki witagwo no Maio ucio ni arambira aragithamio kana areherio ni undu wa maundu mau ma muthenya wa ira no hena ciuria nyingi muno tuthi page 4 tondu kurati katire the president ri andu ya moka ari aiga matikorio ni president handu Njoroge hakona makiria we mwenye thigari ciake igana rimwe makiria ma thigari igana rimwe na he uria makome bangite ati kumukuhiriria ni karugano tondu njigua kona ringi ithatu he ringi ya nja ringi ya keri na ringi ya haha mbere na ndwagire gukinya ya keri utahitukiire ya gatatu no riu ri arafu mundu urai munene wa security no ri arutete wira wothe kuma rirengerire Izakaria police officer akoretwo thini wa presidential escort unit miaka yake yothe kuma 1988 Maio akoretwo ku since 1988 Ru president ya meraga atiriri nigu haha turero ni mundu tarenda kugwetwo ritwa ati some security officers blame the president for making their work difficult. Taura, some security officers blame the president for making their work difficult. Adoma ria makorogo mwana wa gitiri wa president marega president we no turituhagiria wira naki na riri let's not blame Maio. It is the president who is the problem. On many occasions, he has broken security protocols by directing officers not to be tough on crowds around him. At the president akoretwo akira andu akira borithi atiriri kana aria mamugitagira ti gukorwo ninge mugiriti andu kunguhirira reke andu maguire ke andu aya moke hari nie haya tariu ri he hindi kimwana tariu na kimwana kiu kiraguthukiire president ri president araugire wachana na huyo kijana nona riu aya matigota gwika ate gukunya Toni agire gukunywa nigetha andu ange merute nake no matingekunya mero wachana na huyo kijana no kama uri reke ngwire tari he kindu kimwe giko gikiritu muno especially hari uhoro wa security ya mundu toy wa president kana presidency tronete ginya Trump akigerio ni andu tronete ginya Trump ni athitukiirwo ni aguthukiirwo kwamba kunyitwo nigetha wambe urio atiriri Kamau no ko ni gutukoro utumitwo ni thu no koro who sent you what kind of person are you riu ri mundu uyu ri kuratuka rumite Nairobi agathie ginya kura president arare Munagoni village na ni araigwikiria kiuga atiriri nisaidie nimetoka Nairobi nisaidie nimetoka Nairobi no biche no page 4 nona uria hamo nduraiga atiriri shada ni gwikatia kumaka ni kumaka yeni shada kumaka makiria if to imagine what could have happened had that man in Ganze been a suicide bomber yagirari mundu wa kwirutira gukua eyohete mabomu ametuthurire hau andu aitu kugrathire iko ora na kahiu kana na rumenye na president era meretiga na inake othaira ruma ne doge no age guthikiriria president ukumthikiriria we riu mutugo ti mwega president ni koda security yake gachirio makiria na ni ndona haha munene wa borithi kaja akiuga it is a matter of grave concern ti undu wa itheru kuragira mutongoria wa bururi ni nderagwo ni muthiri murataka mwitago Reverend Githaiga niguo mundu gaitagitagwo Reverend Githaiga ni anjiri uhoro wa kugaitira president tondu makire kuwa wira ucio wa security yo. It is not a joke. Uyu ti undu wa guthaka president tigicuho gya gucuho nake wabicio tigicuho icuho nayo haha ri hena kaundu gatarathi haha tina thio andu megukua riri kaka kamurigo ni mugukua mundu gutitika tatu page 2 soka page 2 kama unyambe kuherwa page 2 ndakoro ndakwira atiriri number 2 Kenya ri turi ogwati-ini wa kugia murimu wa Ebola tondu umenye andu aya Kenya ni rito bururi uria ngigea na Ebola ni tondu wa uhoro othi wa na mbere we are no gira twifange twita Kenya hau kianda ni hongo ndatura rugano hau kianda awe Kenya kuna atatu kuratwika haya monekete ta mangikorwo naguo andu atatu na Ebola igwatanagio na andu gukuhaniriria muno na uhoro wa exchange fluids haya hau kianda ri yes ni mutumia uretwo Regina Wamuyu Regina Wamuyu ni kiaka ena miaka 54 na ikaraga Membley
egwika uguo member ikoragwo kuria Ruiru kuria Kiambu County mundu gikora toy mweri thate wa ina kwa wena kwariri twikitwe ni guthia agui na mweri we no githira na muthi tu mweri 25 aikaraga na sani yake ya miaka 21 etagwo Trevor Mwai mweri ucio muthenya ucio Saturday rucini ri agiukira rucini agitiga kanoti tondu muri akiri toro ri akira muri atiriri ndathie walk na agitiga thimu yake kuma hindi iyo cigone icio ndari amenyeka kuri ari aya ndacokire mucie ndari oneka ndari amenyeka kuri ari kuma mweri wago mweri cigana mweri thate wena aumire agitiga mwana agitiga kanoti kira mwana wake ni amba guthi ku walk na mwana wake naguo ni mundu ina miaka 21 maikaraga na nyina reke ngwire kihakira kire na kadeno tondu riri maraiga ati mami ne thia rimwe na agatiga thimu yake koguo riri ngina ringi wata tu expect ni gucoka ringi kana ni gucoka no ne igaga kuri ari naguo atigire kanoti na mutumia ukuratika ni muhuri biashara wegatu na akoragwo na interest kuria miako-ini yako miako-ini ni maripotete kuria borithi ya Membure maina obi namba mathite mochari ciothe thibitari ciothe na matirake muona brother yake aretwa David Gethaiga ni araikia ihoya mundu ungi menya hihi kuria mutumia uyu ari no aranirie na family no hura report kuria Membure police station aretwo Regina Wamwe ndika no tugucia kabisa ka ukoneka wega makiria reke tumuone batheri ni tari abere kuna gatheti ikirite horo wa missing person direga kuna gatheti ikirite horo toyo niga wa mundu ungiona mutumia uyu ni arethwo ni andu ao akuria Membure estate etagwo Regina Wamwe imagine for a whole month ucio murona gabisa-ini kau mwiroreri aimire akiuga the morning walk na gitika karithi na ndakuite thimu yake riu ndaramenyeka kuri ari Ngai ari ogiteine tuthie karatathi namba kama udake na ni page 3 hanini abecoke page 3 hanini areke anda no menya mugithani kiratutwara nida he family imwe irari na mundu wa thibitari-ini irari na mundu wa mochari igoti rirathanire arekererio yes ko mochari tondu ikarite kuma 2021 atari athikwo ndio wa bio maretagio milioni 5 igoti riraugire mambe athikwo tondu eko no agarage thukuma he ciro rarehagwo bunge ni riri ni mubunge wa county ya Kirinyaga etagwo Jerry Maina ni wakiri na nowe woman rep wakuwe mundu anakuwa ira thibitari ni ekererio ona tari mundu agikwira thibitari ni tuge thibitari ya muingi mundu agikwira thibitari ya muingi ni twandikirwo thirio cio thitwe muone tukuriha family ona ireko tondu ucio na hingirerio ku ndarathukuma ndathukumira ku mochari no nyere watho ucio no rorwo wega muno gutike atiri Kamau wathi thibitari ni wakuwa ri mundu uga mundu mundu athie thibitari akue ri na ni thibitari ya muingi ona mundu ucio wakuira ucio ni twandikirwo twita bururi ona mundu ucio akarekererwo thiguthiko page 6 Njoroge ri hena ma minister mathirikari ino marenda guthie kurugama ni maronire kuria gwa thirikari ti kwega marenda kia muingi ni kiega ukira gia kwa muro no na tiga kwa kiega he muthuri umwe wanjirire ugo wa kuria Laikipia kabagite kia muingi gukira gitigia ndakora ati kaba gukorwo MCA gukira APS riu ri hena andu meho mekurugama na ndikani nganja mena cio na thirikari no hihi ukona ni marona tete gugicoka kana minister uyu wa cooperatives etagwo Wycliffe Oparanya Wycliffe Oparanya ngatheti irauga ni umwe ara mareciria kurugama ndari governor ari governor tamuigire Kakamega ko ndagicoka gite kia governor no athi senator timugirie kana athi MP Alfred Mutua ri uyu minister wa Ribari ari governor wa Machakos maita meri arenda kurugama senator riu arenda senator wa Machakos haya Likenya Juire ari governor ritare mwe kuria Naikuru ari mubunge na ari mubunge ari akora mubunge Nakuru Town East ari mubunge na ari governor na ni arenda gucoka ku oku Hassan Johori uyu menya nakorwe mubunge ari mubunge wako Kisauni Kisauni agicoka gituka governor maita meri ko ndagicoka kia governor no sokire the MP kana senator arenda gia deputy president kwa batara bata ekiro campaign Joho abatete kwa bata haya kwina mundu ngiretwo Wetangula Moses Wetangula arenda guthie riri aregeta gugatuika minister tondu we anatuika senator na riu ni speaker na gitigiki gia speaker nikio ODM irenda wiguano ini wao na UDA koguo he no gukorwo ni negotiations koguo nero na iki ni githiu haya ODM irenda gitiga speaker wa bunge na najua no munene fio in terms ya seniority weheria president na deputy the next big person ni speaker
haya speaker wa national assembly mundu munene kogo president natikuga na tiko gogo twika president yake kwena deputy yakwe mundu ronge thana bururi for 90 days kana 60 days ne speaker haya then Thomas speaker to the chief justice no thirikari ni ahonge ithatu ruhonge rwa wathani ruhonge rwa bunge na ruhonge rwa magoti o ruhonge ri no rwagirwo kona wiathi waruo o ruhonge ni ruri munene waruo no ria munene biu ri ti president wa ruhonge rwa wathani soka ruhonge rwa magoti riu ri othe ni thirikari ni ona makaga ngiona mubunge akiuga tu na oba serikali yet in the government you are the government yes we thirikari ati na oba serikali we mubunge onge oba serikali atia ta gutunyururia haya rikuratika nginya mundu gwitwa Faruki Betire Faruk ni mwe ni ndimoe ndiro wa muigua ni kuigua no kumuona cha ndwe he kuigua mundu na kumenya mundu ucio ndimoe rikuratika atiriri Faruki Betire akoragwo a personal aid kana mundu wa hakuhi wao wa Rutori ona keniara ae and the opposition after elections githurano giki giathirari ni megucaria no Kibeti arero atiriri he is believed to be considering a bid for the Turbo parliamentary seat so thie karao ni cia turumania hea karao no kwina githurano thie kan muramenya uguo page 8 ni muramenya karao kwina githurano ando itu ni kuri na giakoro mweri 16 wa July na niki mutararehe ageni aya tukumarehe Samuel Mushinari ararugama na kiama kia UDA nake kama Ngotho ararugama na kiama kia DCP niyo ni garana riu ri na hena wa Jubilee uretwo Kigwa Wilson Kigwa othe wako kwa uwanja na riu marakiri ngoi maracanjiria njira cio cia campaign ngwiciria kaundu gaka ni karona ni ura campaign ithite igicenjagia wa mbere Mushinari uria wari uyu Mushina wa UDA na no wari PA wa Kiaraho akoretwo akira andu aria mararugama andu aria arenda mamuthure kure mona Karau atiriri akarikia mibango ya uthii wa na mbere iria yanjitio ni mutigaire Kiaraho utaturirikania githurano gia Karau ni kia mweri cigana ni kia mweri 16 wa July 16 July hena mweri na kindu haya rugo tikatiriri mundu gwitwo Kamau ni 16 June kana July no July scheduled for June 16th ni atia niki ya matwira the Olkalau by election scheduled for June 16th has set the stage on the 16th kagya kwiriria atia ni gya kona ihenya muno June 16 akiri just 2 weeks from now akire utarite onene ore ni cumi ithatu ene kia June kana kia July nganire ona tari July by the name ona ndio July maseta tororere hau agayari July we thurano gya Karau ni ri amariga 16 June urore kwa IBC ndukarore kwa mehemehe haya igwe gwatika tatwire yo ngo mundu rarikana wega ni 16 kana ni July 16 kana June 16 riu ri o mundu arauga wake ni ugacinda haya ndu nona macenjetie kiria macenjetie tactics no igwa Mushina arathi akiraga andu ekurikia wira ria watigirwo ni Kiaraho nake mundu gwitwo Kamau wa Ngotho ri aroiga ate wa Ngotho na ni wa DCP atiriri tereke hanini tu mundu wa UDA ri campaign cia UDA ri no na umanire bwa Nyandarua etagwo Faith Wairimu wa Gitau arauga giki ni kiao ni maroya githirwa muna haria haya na kuo kuria kwa DCP ri murataguo thuo wa Gacino ri ngomwona wa Kanjuire ni MC wa Kanjuire ni umwe wala maratongoria campaign cia DCP kou arauga giki ni maroya atongirora ora nomination cia kirwo ri ni kionereria kia tigite ni kia DCP koguo ri umanire pande MCA ya Kanjuire pande tamaka tene kironeka tariki githurano outright kuri mwena omwe kirari toha no rugacioka gwatika atiriri political analysts now are saying Kalau by election will be a grueling battle ne karima ni dero ni mwalimu Jago ni dero ni Dr. Geshwa wa Boy githurano kia mweri 16 July ni gatheti ni mura ni ngurigetwo we James Munyaki ni wandikite story no mukaeditaga mukarora mahitia tamaya tondu ginya makandika igana magakiria makiga ati the Olkalau by election scheduled for June 16 mahitia tamaya timega hari andikia mohoro horo wa kwitia date mau ni mahitia manene muno na maritwa mandu internet kihitithia mundu one tari githurano tari kia next week taru toko he mundu wa hauka muno tondu ringi hindi ndo akorwo Karau ena gathabari na ni arenda ringi gwathura Mushina kana thure Ngotho riu githurano giki ati ni kirito muno tira kireragwo tene kironekete tari githurano direct maybe to one side taratika atiriri DCP will depend on its growing popularity in the region that has increasingly distanced itself from President Ruto to UDAs following the impeachment
no ni ri ngwira na ndiko kigone ari ne njue kiria nigetha mundu acinde Olkarau ri oe gwika atia niko na asiri ha ntuthie page 9 na ndikuga no ndi na thiri ya kuhotana Karau tutiagirire kukana tutiagirire gwikira mundu campaign ni twagire gwita ngotho na twita mucina moke haha na mundu gwitwo nayo retwo kigwa na rĩo ngothe mararugama moke mendie cera ciao muikari wa matura mau metagwo Mirangi-inĩ Kaimbaga Rũriĩ Kanjuĩrĩ na Kalau Town icio nicio wadi ithano ithondekete Olkarau methurire mũmbunge wao ũrĩa marenda o enyewe no ndi na gathiri kana mundu angika no egike giti ndukihorire in person acha ni ndirahea na thiri no ndi nayo na ni njui ni hauge hutia Karau uthonge nakio page ke page 9 kaira Senator John Kenywa akinyete gwika undu kareyumiria kegi uhoro wa riri kana mũmbunge kana MCA ni mage gukorwo na degree makiruga magithurano kiria kiroka gya 2027 IBC ragwa ndire na ihenya ri uhoro ucio. No, but it is facing mounting pressure to revive and enforce the controversial requirement amid legal hurdles. Thina ni atiriri magaria mundu athie igoti-ini kuga ni discrimination. Tondu togo githuraniro na aria magithurana makao mari athomu. Matura marugamagio nikoro na IBC kiuga atiriri at the appropriate time niguo maka enforce watho ucio. Tondu mekaga ati makarugamio ni igoti. Ndenda turugame page tukirikia page 20 if you don't mind karatathi namba 20 namba 20 page 20 na nĩ thiri ũrĩa twĩ naguo tũrĩ ta bũrũri page 20 page 20 bũrũri wa Kenya rĩ wĩna thirĩ na nĩndarĩkia kũmenya atĩ thirĩ ũyũ to nginya ũkorwo nĩ nja wa bũrũri nĩ nginya gũkũ bũrũri nĩ nginya gũkũ thirĩ wothe ũrĩa the government of Kenya ĩngĩrwo ĩrĩhe nĩ ciringi tiririoni 13 gaira andũ milioni 50 ndĩhe ciakwa niĩ ona wariha waku ndugite it's so insignificant tio kiwa jeherie giconoko gya bururi na mathire bururi gukomba muoire bia ine muronoreire ka mbeca cikombirwo wao ati oitha ni bururi ukombaga milioni 4 ni nguhoya kugia na riri Kamau kugia na ministry ya kuroraga debts and pending bills yani nigetha tukakorwo hena mundu turoria in person nigetha riri ciringi gikombo we niwe wakombire yake na watwirire maundu macio tondu thirio ni muingi muno Kamau na economy ndireka wega our economy is low Kamau ungejira onongeria na mundu tari utekete mathabu taithio tondu tutigikite mathabu ri ona urie mundu ta ndagitari Kibishori trilioni imwe tu neiganite guthondeka barabara cia Kenya 1 trillion cigia kuiyo mbeca taiyetwo 1 trillion no ngekana mathabu na ciringi milioni 20 per kilometer icio ni kilomita 500,000 riu hindi yo mutongoria altagiri tuga 50,000 50,000 kilometers haya trilioni imwe neiganite rihe biro ciothe cia thibitari iria ciothe ciekuo nginya cia private na tuna trilioni 13 niki ciekite what have we done with 13 trillion nikioria kiaga ona ni ngweyoria ikienda kuona pesa cia kombori what does that money do tondu trilioni imwe Kamau ne bilioni ngiri imwe kana cio ciakite barabara eno ya marwa ri na ndamigerira ni njega muno karati na guthakarite muno ri ni uhoro munene na Njoroge ona tukiaragia ri bara ni njega ciakitwo he kundu gufithe he kundu riri wahungurwo guo ri ugakora ni nywe taruthi githunguri yani Kiambu matutikoragwo na bara icio ciiragwo na kukwĩ bara njega ona mathire no ri ndirakigerire ya mutito ni ndamiona ya kuria nigetha thiogerere ri etha nyumirire caka one ni uragereire haria riri State Lodge ni uri uhoro munene koguo the uhoro munene ni kurauraga na ndo cio magithike muno acio gutirari na mbura no he andu ndakinya ndaigua guoya muno mutito kani ko igwa gutagwo thegu ward niko kwa ria mutahi MC okay riu ri na njira nguhiri he kundu rathi gwakiona riri guku he kaundu kareko kungi wathi kwarigwa ritu na thiri wa 13 trillion mbeca ici iteithĩtie na cia kombirwo ri ciambiririo nginya na president wa mbere Moi atutigire bilioni agemwe Moi ndari mukombi ndakinyite trillion kadhaa Moi no agacire Moi ciarĩ thĩ mũno reke ndĩũria atirĩrĩ gatiba ĩno twarehire tondu nĩyo yambire kũrehe nginya mathĩna makĩrĩa mathire maingĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩgũtwo andũ aingĩ mũno a wĩra gwa thirikari rĩ do we also start looking at mũrigo ũrĩa ĩratũrehera in terms ya mawĩra
Mũrigo wa mĩcara. He bata hakongenjũria ta Kamau gatiba ĩno ĩ goro. Nĩ gatiba ĩ goro mũno ĩno tũkoragwo nao nĩ twĩigĩrĩire mũrigo. Na kweli twatiriri nĩ gũthiĩ ĩkĩroragwo gĩberenyagwo tondũ ndaiguire yetwo na gĩthũngũ nĩ work in progress. Ko ti ndĩku nĩ thiaga ĩgĩcenjagio na ũrĩa mahinda maracenjia na ũrĩa bũrũri ũracenjia. Ngwĩciria gatiba ĩno twĩigĩrĩire nĩ mũrigo. Nĩ mũrigo. Nĩtũkũrĩtie kĩũria kĩa OTC nĩ kuga atĩa. Nĩ nderwo atĩrĩ nĩ mũthuri ũgũtwo Lawrence Ndekere ũkoragwo kũrĩa Texas nĩ mũrata wakwa mũno Texas kũrĩa US. Nĩ andũ arĩa maikagĩtie tũmatukũ. Aranjĩra atĩrĩrĩ yetirwo OTC nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe. He mbathi ciakoragwo harĩa OTC ciakoragwo imwe cia white cia gũthiĩ nja wa bũrũri ciathiaga nginya Uganda Tanzania. Nĩkĩetagwo OTC getwo Overseas Trading Company kana Transport Company. Yarĩ kambuni ya mbathi. Overseas Trading Company. Mbathi ciathiaga across our country Kenya na mpaka across our borders. Ciarĩ cia color white. Cietagwo OTC. Mbathi cietagwo OTC. Gari cia white. Mbathi ciarĩ cia white. Andũ aingĩ. Kone tarĩ cingĩrĩ hana atĩ. Cingĩũrĩtwo mabica maingĩ. Bathe Njoroge hĩndĩ Kenya yarĩ andũ anini biũ. Mũno. Ona nĩ wathiaga wakora tarũ kũraga tarũ gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ hĩndĩ kwarĩ ta andũ 10,000 andũ 100,000 yani andũ anini biũ maikaga gacagi kamwe tuthiĩte tũgĩkaga atĩ tiga ũguo na tũrĩ anini wakininaga mĩaka gũtarĩ gwakua mũndũ by the way mĩaka gũgatũra mĩaka nginya atĩ gĩkuũ kĩarĩ ũndũ warĩ mũnene mũno rĩu mũthĩ ũrakora itũra kũrakua andũ o mũthenya nĩ andũ nĩ maingĩhire na ũrĩa mũrĩ aingĩre noguo nginya risk cie nyingĩ cia kwenda cia gĩkuũ nĩ hĩndĩ gũkũ kwarĩ o Gĩkũyũ na Mũmbi marĩ erĩ nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi wake kana ndũĩ rũgano rũu Gĩkũyũ na Mũmbi marĩ o erĩ tu na ciana ciao marĩ erĩ arabu ciana igĩũka no agithire mũndũ wĩtagwo Jackie Gorgeous Jackie Gorgeous geithĩka mũno good morning mũndũ gwĩtwo nĩ ndona maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa rĩrĩ ta karatathi ho tondũ Mwes Kinyua nĩ akinya seneta wa Laikipia ndenda tũcire mũno maũndũ ma rĩrĩ morĩa tũgũikarania bũrũri ũyũ tondũ seneta Kinyua kũrĩa oimĩte rĩ gũtirĩ kabira gũtarĩ na ndĩraiguire mũndũ ũmwe ũroya ndotora na haha Mombatha nĩ ngwenda acokerio nĩ Mheshimiwa Kinyua tondũ ena mandate ĩyo rĩu ona kĩrĩa kĩragenia merekia ndingĩcokeria mũndũ ũcio ona ndingĩcokia tondũ tũthikĩrĩtio no tacokerio nĩ rĩrĩ nĩ andũ arĩa me ũtongoria-inĩ. Sasa nataka Mheshimiwa Kinyua sababu anaelewa Kiswahili, anapenda Kiswahili kama mwenzake wa Kirinyaga kama Murango ani watu wanapenda hata kufanya mijadala kwa Kiswahili, atumie maneno ya Kiswahili sanifu kuyakashifu matamshi yaliyotolewa koja ndegura ndikana ni bafa mathuri aga ndegura barathuri aga mabarathuri hao miario ahuthire Gĩthweri tondu ngociro raritie na Gĩthweri akiacokerio ni atongoria acokerio ni atongoria na Gĩthweri kira match Kiswahili ai atiriri no igwa githurano gĩa 2022 gĩa Karau Ngothori ari wa UDA riu githurano gĩa 2026 gĩa Karau Ngotho ni wa DCP tigo umenye Ngotho niwe wacinditwo wa keri ni Kiaraho nake no igwa mundu gwitwo nake mucinari agodire ahite tandirikania mucina RMCA wakaimbaga. Let's confirm riu ri we confirm aga nuka gutwira hindi yaku reke nie riu tobe tuthie Laikipia. Mwiroreri